Nyandarua gutiri wira ukoretwo githi na mbere andu acio mokaga magacuria magoti mao haria metereire uria mekirwo ni governor kana ni andu acio eri uguo Nyandarua kwina thina munene muno taru deputy governor na niwe namba 2 thiini wa county ni mundu wina hinya uhetwo hinya ni katiba ni okire na akiheo docket ya health tondu gutiari na substantive CEC wa health no na hetwo wira ucio twina ripoti ati dawa ciaguragwo ni minister wa finance na governor no cio county secretary maka misuse radio cio because so frustrated ni akoretwo akienda ku resign uria tuiguite no tha ici kiha kiria twina kiona ti ku resign ta mieri iri kana itatu ndakoretwo agiuka wabici na ni turenda kumenya ni kurwara kana ni ki tondu na taru riria governor Labuso arari murwaru andu ake ni maramenyithagio riria MP wa Kibira arari murwaru andu ake ni maramenyithagio ithuĩ tutiri turamenyithio kuria deputy governor witu ari ucio ungi wa kufuta ministers governor ni wacagurire ministers cio na ndungiukira nduhete mundu warning ndumwirite mahitia make utuku umunengere marua ma kufuta wira ni guthukiria andu a Nyandarua tondu taru andu acio marathire igoti-ini na maracokio wira ni igoti marerwo moke na marihwo mishara na matikae guchunguzwo ni county assembly kana ni mundu uguo ni kuga andu acio riu he maundu meri matiraruta wira no me mushara-ini hathara iyo megukorwo magitwara andu a Nyandarua yarehwo ni governor